Munini wa President William Ruto akĩaranĩria na gĩcunjĩ kĩa aikari a Ruiru mũciĩ gwake mwena wa Karen, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga anyitanĩire na ahũri biacara mwena wa Limuru kaunti ya Kiambu. Mwaho wa Ruto ũthiĩte na mbere na kũrarakwo nĩ mũcemanio ũrĩa ũrarĩ gĩcuwai-nĩ, na makĩria nĩ President Uhuru Kenyatta gũkorwo nĩwe ũrateithĩrĩria arĩa maranyotera gĩturwa kĩmwe na Ruto, na nĩo marĩ thũ nene ciake agĩetha gĩturwa gĩkĩ maita merĩ. Hawa watu wanaume 4 5 ya sijui 6 wameenda pale ati wanaenda kupanga huyo rais ambaye wamemtembelea, hawajawahi kumpigia kura hata siku moja. Kijana mmoja, watu 7 wanaenda kuungana waweze kufikiria mambo ya kijana yetu. Mtakubali hiyo? Tulizungumzia kwamba lengo letu kwanza liwe umoja wa taifa. The unity of purpose for the people of Kenya. No batoni eno etiketie nĩyo ĩrĩ na hinya na nĩ njĩtĩkĩrĩku mũno kũrĩ a Kenya, na yugĩte ndĩraguoyohio nĩ ũrĩa makang'ethanĩra nake. Kĩrĩa marĩ na thĩna nakĩo nĩ kwaga kũheo mĩeke mĩigananu nĩ mwena wa thirikari nĩguo matindĩke mũndũ wao. Kama wanaamini ya kwamba wako na agenda, mbona wasiuse agenda yao kwa Wakenya? Mbona wanataka kutumia kifua? Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta anatusaidia sasa, msipige. Anasaidia si sana. Anatufanyia siasa. Ile grupu wako naye akiwaita tunapata bonga point. Wĩra wa kũnyitithania Raila na aruna ake ũthiĩte na mbere na kuonania ũrĩ na ũritũ, kuona ona thutha wa kwaranĩria o mwena no ũrehũra gĩthũri, kuonania nĩguo ũrĩ na ũritũ wa kũnyitĩrĩra gĩturwa kĩu. Lakini rais, kama wewe kwa ujasiri yako na system umefanya darubini kabisa na umetosheka ya kwamba unaweza uza hii Raila kwetu, tunakutakia mema. Even Uhuru naona, I don't know whether it's true in the media that he now supports Raila Odinga. It's very good. Because now let him now come to ODM, apigie ye debe. Sindio? Apigie ye debe. Akiwa ndani ya? Yes. I know that I'm the competitor. Na rĩu nĩ mageithanirie me hamwe. Na Uhuru nĩ gũthiĩ arathiĩ. Na arauga nĩ tũrute wĩra na mũndũ ũrĩkũ. Mũngĩmũrega nĩkĩ? Sasa usifike pale useme unaachia mtu. Ujue it is not your decision as Musalia Mudavadi. This time round sisi kama viongozi tumesema you must be on the ballot. Ateti aya makĩhũrĩra ndebe mĩena ĩtiganĩte. Ndereti ĩrĩa nene maratindĩka nĩ ya gwĩka ũgarũrũku wa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwambatĩria ikĩro cia mũtũrĩre wa Kenya. So we have a bigger agenda than somebody coming up and just telling you, oh mama mboga, siji mdogo, ati sasa mkokoteni, siji wheelbarrow, hiyo ni takataka. Nothing short of an economic revolution that will create jobs, create opportunity, ensure that our farmers increase their productivity, will pull Kenya out of where we are today. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.